Kambĩini cia ithurano nini icigo-inĩ mbunge cia Juja na Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ithiĩte na mbere kũnyita thing'a kũrũmĩrĩra ikuũ cia ambunge arĩa maraikarĩire iturwa icio Francis Mũnyo wa Itito wa Juja na Paul Koinange wa Kiambaa. No ta icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri iria ikoretwo na ithurano nini, ũteti wa kwendekithia andũ a bamĩrĩ ya ambunge arĩa mahurũkĩte nĩ ũkoretwo wĩyumĩrĩtie na njĩra nene, noguo kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria na aikari matũũra-inĩ maya. When you look at Kiambaa, for example, the gentleman passed away after being in hospital for slightly less than a month. So there is likely no relative of his has interacted properly, closely with the teams in his office. So it does not make sense for one to imagine that the aspect of a family member should be the one that is supported for that particular position. Leke tuitikirage kwa happen undu tocio tukanengera mundu uri na vision tondu utongoria uma na kwi mwathani na maguta mo utongoria ti makira mundu no mundu he wira uria Ngai akwa muhete. Kwa ica ikuhe mũtugo ũyũ kuonekana gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kũrĩa mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũu Susan Njeri amũrĩtwo kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mwena ũcio kũrũmĩrĩra gũkindĩrwo nĩ kĩhĩndĩ kĩa atongoria hĩndĩ ya mathiko ma mũmbunge wa Kapem. Democracy nĩ kuga andũ arĩa mathurĩte mũndũ ũcio tondũ nĩ metĩkĩtie no ahote kũmarutĩra wĩra, nĩ metĩkĩtie no ahote kũmarũgamĩrĩra, na makĩmũthura nĩ moye na mũtumia na ti mũtumia warũgamĩte, nĩ moye arĩ na ciana na ti ciana ciarũgamĩte, no arũgamĩte we mũndũ kĩũmbe. Kaunti-inĩ ya Garissa, mũriũ wa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ĩyo Yusuf Haji Abdul Kadil Haji nĩwe wamũrĩtwo ta seneta wa kaunti ĩyo thutha wa arĩa othe maronanĩtie nyota wa kũhũranĩra gĩturwa kĩu kwĩyeheria. Mũmbunge wa Kibra Imran Okoth nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte kumana na mũbango ũyũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũriũ wa nyina ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kibra Ken Okoth. Gũkuona iturwa cia MCA itatigĩtwo na thutha kuona mũtumia wa ũrĩa warĩ MCA wa Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Peter Choba Luseng'endo athurirwo kuoya ithenya rĩake kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake. Nĩ right ya mũndũ wothe agakorwo akĩiguo na njĩra ya gũkorwo agĩthura mũndũ ũrĩa arenda. Na rĩrĩa gwathiĩ gwatuĩka atĩ nĩ elders maikara thĩ maigane mũndũ ng'ania nakĩo kĩama gĩtĩkĩra na kwaga mũndũ ũngĩbinga, ndikana hena andũ aingĩ mũno woni wao utakinyanĩire. Even if they vie, they must vie on their own merit, not on the merit of being related to this or the other person, because again, they have every right to pursue the seat, but let the aspect of sympathy votes not be something that they look forward to taking advantage of. Charles Mũnyui ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũranĩria gĩturwa gĩa Kiambaa augĩte mũtugo ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũhotithia mũingĩ gwĩthurĩra atongoria arĩa mangĩenda. Gũkũ mũtaaramu wa kĩũteti Edward Mũrĩwa ũkuruhanĩtie na ciama cia kĩũteti gũkorwo itarĩ na mĩbango mĩrũmu ya kuonania mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mũtongoria o wothe akua rĩ gĩturwa-inĩ. Democracy itũ ya parliamentary ya kĩndũ gĩtagwo party politics ĩthĩ mũno na ndĩrakinya harĩa hagĩrĩire tondũ ngĩrora mabũrũri maya mangĩ mũndũ wakuo nĩ kwĩna very clear system ya kũhota kwa point kĩndũ gĩtagwo andũ arĩa mekũhota kuoya gĩtĩ. No Kenya nĩ tondũ kĩama kĩu ona gĩtinĩte mĩaka 5 ciama itirekagwo cithiĩ makĩria ma mĩaka 5 hau nĩ horo na mwaũra ũkona atĩ itirĩ ciramachua na njĩra njega. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mwaũra wa Gunya.